Kaunti ya Mombasa nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgucagĩrĩria maitho ma agendi kuma gũkũ na nja wa bũrũri, na mbica ta ĩno ya agendi hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ ndũngĩamonire mĩaka mĩhĩtũku nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa COVID-19. No rĩu kuma arutwo ageni a gũkũ bũrũri-inĩ na nja monanĩtie gũcokereria kwa rũhonge rwa ũgendi rũrĩa rwahutirio na njĩra nene nĩ gũtuthũka kwa mũrimũ ũcio. Kwĩyumĩria kwa agendi mwena ũyũ nĩkuo gũtũmĩte hũgũrũrũ imwe ta Jomo Kenyatta Beach kũhingũrwo amu cama wa gũcera Mombatha ũĩkaine na gũcera iria-inĩ. Kaja kumefunguliwa, lakini mapato bado iko chini sana. Kwa hiyo tunaomba wale hawajasikia kama kumefunguliwa waje kwa wingi wa enjoy, watoto wakubwa, wazee, kila aina. Up till today, it has been very tough with this COVID-19 and then this new virus which has come in. Onjoria a mĩkawa moigĩte mwaka ũyũ maũndũ nĩ mekũmagĩrĩra amu ona mĩkawa mĩingĩ nĩ mĩrĩhĩre nĩ agendi. We are ready for Christmas in terms of all protocols. The bookings at the moment are looking very promising. We are currently doing between 70 to 80%. We are very optimistic that before Christmas we are going to be full. Mathaa ma ũtukũ andũ maroneka gũkenerera mwago ũrĩa wambĩtie kwĩyumĩria rĩrĩ tũrorete mambura ma thigũkũ ya Christmas. Ũgendi nĩ gatagatĩ ka honge iria irehagĩra bũrũri igoti inene kuona ikuĩte kuma thabarĩ cia ndege, nyamũ na mĩkawa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.